Nĩ ndego iria wathiaga. Kai matie ti kwaragia maundu mutoe. Reke ngwire nona kanua kau mwaragia toro toro. Nĩ wona ũcio ũragũtũmire. Ndeto. Wona ũcio ũragũtũmire iciko nĩwe wanjĩrire atĩ atĩ we ũhenanagia atĩ no kĩũndũ gĩa gũkorire. Ũ. Atĩ we kũrĩa wekĩirwo ngero ĩyo angarĩ na gũkũ gũkũ kwa Maathai ũthakĩte na mũmathai. Ta njĩra ta njĩra atirĩrĩ, ta njĩra atirĩrĩ, ng'unda ĩno, ta njĩra atirĩrĩ. Mũtumia tani, ti kuga Ngai Ngai ndarĩ haha. Ũmenye gwakwa nĩ nĩ niĩ ũingĩraga ngamaga. na ũkanyihia, ndũrĩ Ima. ũrakama gũkinyĩria thaa ici. Ndikamĩte ngwambĩte gũthiĩ rĩ harĩa ndĩrahetwo mĩrĩo. Nona harĩa mũrĩmo. Mĩrĩo nĩyo ndatiga ndatengemania hau. Ndauga atĩrĩ, ĩngũtũra ndirikanagio. Aya nĩ thimũ hũrĩirwo. Ndĩkũririkanio. Atĩ he mũtumia mwekĩte atĩ nake ngamwacoingĩranĩte gũcongoirana wa kamĩri nĩkĩ mwĩkanĩte na Ah, niĩ wakamĩri njongoiranaga na andũ aingĩ. Nĩ wa Ona kamĩri. wakamĩri ũcio ti rita rĩa kana merĩ. Nĩkĩ rita rĩrĩ rauga nĩkĩ? Atĩ hĩ atĩ he kĩndũ gĩake wa wa ndiũĩ kana nĩ thaburia no arikana iruga rĩrĩa rĩarĩ rĩa wa Wanjikũ. Atĩ rĩu we waragũkinyia riboti atĩ gacaru nĩ tũkũmũtũmĩra athuri. Ta imagine ũgĩtũmĩrwo athuri nĩ ũndũ wa kĩrĩa gacaru. Kaĩ atumia kaĩ atumia ici karĩ ihĩĩ cia atumia icio. Ndiũĩ niĩ Ti ndiũĩ athuri. ngoria atĩrĩ kana ũtarahũthĩra hakiri wone atĩrĩ iciko igĩrĩ gacaru rĩ. Aiya, kora njinũra. Ona tiga ũcinũra ndũgũre ndũkururĩre rĩtwa rĩake. Atĩrĩrĩ. Ũkururĩre rĩtwa rĩake. Ona nĩwe ũgathiĩ gwĩkururĩra. Ũ. Ũmenye gwakwa nĩ nĩ niĩ ũingĩraga ngamaga. na ũkanyihia, ndũrĩ Ima. ũrakama gũkinyĩria thaa ici. Ndikamĩte ngwambĩte gũthiĩ rĩ harĩa ndĩrahetwo mĩrĩo. Nona harĩa mũrĩmo. Mĩrĩo nĩyo ndatiga ndatengemania hau. Ndauga atĩrĩ, ĩngũtũra ndirikanagio. Aya nĩ thimũ hũrĩirwo. Ndĩkũririkanio. Ona tiga ta ũguo niĩ ndaugaga nona nĩo nĩkĩo muonaga rĩrĩ nona ciama ici cia gũtũmanĩrwo ũguo gũtũmwo gũtũmwo ũũ ũtũmagwo Ona ũtakĩrĩ hakiri. Na nduma- na Wewe tiga mũndũ wa ta ũguo. gũtũmwo ũhoro wa iciko igĩrĩ. tiga ta ũguo ona ndũrarĩ ho. Na nĩ ndego iria wathiaga. Kai matie ti kwaragia maundu mutoe. Reke ngwire nona kanua kau mwaragia toro toro. Nĩ wona ũcio ũragũtũmire. Ndeto. Wona ũcio ũragũtũmire iciko nĩwe wanjĩrire atĩ atĩ we ũhenanagia atĩ no kĩũndũ gĩa gũkorire. Ũ. Atĩ we kũrĩa wekĩirwo ngero ĩyo angarĩ na gũkũ gũkũ kwa Maathai ũthakĩte na mũmathai. Ta njĩra ta njĩra atirĩrĩ, ta njĩra atirĩrĩ, ng'unda ĩno, ta njĩra atirĩrĩ. Mũtumia tani, ti kuga Ngai Ngai ndarĩ haha. Ũrakĩnjĩta bara nĩkĩ ta gũkũ Nĩũĩ ndarĩithirie nĩkĩ? ngui. Nĩũĩ nĩkĩ? Ona nĩ ithuĩ ndĩrona nĩ gĩthaa kĩrĩkũ. Ũmenye gwakwa nĩ nĩ niĩ ũingĩraga ngamaga. na ũkanyihia, ndũrĩ Ima. ũrakama gũkinyĩria thaa ici. Ndikamĩte ngwambĩte gũthiĩ rĩ harĩa ndĩrahetwo mĩrĩo. Nona harĩa mũrĩmo. Mĩrĩo nĩyo ndatiga ndatengemania hau. Ndauga atĩrĩ, ĩngũtũra ndirikanagio. Aya nĩ thimũ hũrĩirwo. Ndĩkũririkanio. Ĩĩ, ndero atĩrĩ, ĩĩ nĩ watwaria gacaru riboti. Ndame u ona reke ndĩmwĩre. Thaa icio thaa icio. No ma no njĩre ndaigire hau. No mĩrĩo ndaiga. Riboti cia andũ. Atĩ he mũtumia mwekĩte atĩ nake ngamwacoingĩranĩte gũcongoirana wa kamĩri nĩkĩ mwĩkanĩte na Ah, niĩ wakamĩri. njongoiranaga na andũ aingĩ. Nĩ wa kamĩri. Ona wakamĩri ũcio ti rita rĩa mũre kana merĩ. Nĩkĩ rita rĩrĩ rauga nĩkĩ? Atĩ hĩ atĩ he kĩndũ gĩake wa ndiũĩ kana nĩ thaburia no arikana iruga rĩrĩa rĩarĩ rĩa wa Wanjikũ. Ithe ndiacokirie Wacokirie he thaburia. iciko utacokirie. Ndacokirie thaburia kĩnjĩra Na ndinakuha. iciko cigana? Ngĩcoka ngĩkuha. Na iciko ndwacokirie iciko ici Cia kũihũra kana cia kũrĩra. tũtũ tũnini twĩrĩ na twake augaga nĩ tũkoragwo na rũri. Rĩu rĩ, Na iciko icio nĩcio akũnengerete. Tokona ciaitirwo na maĩ. Niĩ ma ndĩigua Rĩu kĩu nĩ nogete. kĩndũ gĩa kũndũmanĩra. Ndaigua nogete hakiri tondũ atĩ rĩu we waragũkinyia riboti atĩ gacaru nĩ tũkũmũtũmĩra athuri. Ta imagine ũgĩtũmĩrwo athuri nĩ ũndũ wa kĩrĩa gacaru. Kaĩ atumia kaĩ atumia ici karĩ ihĩĩ cia atumia icio. Ndiũĩ niĩ Ti athuri. ndiũĩ ngoria atĩrĩ kana ũtarahũthĩra hakiri wone atĩrĩ iciko igĩrĩ gacaru rĩ. Aiya, kora njinũra. Ona tiga ũcinũra ndũgũre ndũkururĩre rĩtwa rĩake. Atĩrĩrĩ. Ũkururĩre rĩtwa rĩake. Ona nĩwe ũgathiĩ gwĩkururĩra. Ũ. Ĩ ndamũgũrĩra iciko ciake rĩ, ithe ndigũ Ona tiga Ona nĩ ta ũguo. atĩrĩrĩ, Ona nĩ thikĩrĩria ngũmaruma haha. niĩ matikũndũma rĩngĩ. Ta thikĩrĩria haha ndarona matirĩ na hakiri onao. Niĩ gũtirĩ kĩama nĩ waka ũnjĩrĩte ithe tũkũrĩa nĩ ũrariganagĩrwo. Ĩ By the way. anjĩrire ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, we tarai wahakikisha rĩ ũgoka ũnjĩre niĩ ngũgũre ngũgũrĩre. Hĩndĩ ĩyo na ndĩramwĩra rĩrĩ ngĩcokia thaburia. Nona ngĩcokia thaburia tondũ anjĩrĩte anga ndinakuha wega anga atĩa. Ngĩmĩkuha ndamĩkuhire mũthenya mũgima. Endaga gũkuhwo na rĩrĩ na mũhu. Ũgakuha wega ũgakuha wega. Mũhu nĩwona mũhu? Ona Mũhu nĩ siasa nĩũcainithagia. tondũ ona andũ a ngwĩciria onawe ũrĩ oho rĩ no maugĩte ndikateithio na thaburia rĩ. Ũ. Andũ tawe ũguo. Rĩu ngarigwo No ugire. atĩrĩrĩ, rĩu nginya mũndũ tawe rĩ, ũrĩa mũndũ na nginya na nĩguo wĩ mathĩna maingĩ rĩ. Atĩrĩrĩ niĩ ndaigua niĩ Iciko ona igĩrĩ tiga rĩ. ta ũguo niĩ ndaugaga nona nĩkĩo muonaga rĩrĩ nona ciama ici cia gũtũmanĩrwo ũguo gũtũmwo gũtũmwo ũũ ũtũmagwo. Ona ũtakĩrĩ hakiri. Na nduma na Wewe tiga mũndũ ta wa ũguo. gũtũmwo ũhoro wa iciko igĩrĩ. Tiga ta ũguo ona ndũrarĩ ho wĩ mũrata wakwa nĩguo ndirarĩ ho ndiarĩ ho. Rĩu mũtũmanĩre ĩno ndoka gũkinyĩria gacaũ riboti rĩ nĩwona rĩu haro yumaga hau. Tondũ waria Rĩu nĩ athere nake nĩ rĩ, mũtheru. Ũyũ nĩ anji- nĩ a- nĩ nĩ a- atige wana na ũyũ nĩ mwĩre nĩ agĩe andokoyania. hakiri. Ũyũ nĩ andokoyania. Gacaru nĩ andokoyania. Rĩu Tondũ anjĩrire atĩrĩrĩ, Ndakuĩra reke rĩu kĩniĩ rĩu. ngũtarĩrie. Anjĩrire atĩ, ndamwĩrire atĩrĩrĩ, ndacokia thaburia akĩnjĩra ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, to iciko kana nĩ nĩ watarire wega ĩ, akĩnjĩra ĩ. Rĩu andũ akĩanjĩra iciko ndĩrenda iciko ciake nĩ kũndũmĩra mũtumia Ana- nake, mũtumia ahana o kĩhĩĩ. We kwanja thiĩ na kũu. Mũtumia ũrĩkũ? We. We mũndũ wa gũtũmwo kĩama. Kai! Oka kũngũrĩra maitho. Atĩrĩrĩ! Akĩngĩikĩirio mbakĩ ũũ. Atĩrĩrĩ. Ii. Atĩ huana kĩhĩ huana kĩhĩ kũ? Ala. Nĩkĩ wanyonia huana kĩhĩ we? Rĩu nĩwona hawa mũndũ oragĩra. Rĩu niĩ huana kĩhĩ mwena wa gacaru. We watũmwo ta kĩhĩĩ gĩa itũũra. Nona Ndĩ kĩhĩĩ kĩhĩĩ. nginya gĩtarĩ kwao. Ndĩ kĩhĩ kĩngĩthambĩrio nja. Wĩ mũndũ. Nĩguo. Ndĩ kĩhĩ rĩu kĩngĩthambĩrio nja. Wona nĩ nĩguo. ũrĩthambio na kwanja na ũrĩ gwatuĩka nĩ ũrĩthambio. Ũguo ũtindaga ũkĩnunga haha ũtũraga wĩthugumagĩra. Ndũrĩ mburĩki. Eh, gacaru ma no uge ũguo ma. Ũkĩthugumagĩra. Ma Ũkĩhenanagia rĩu- atĩ anga nĩ kũrwara warwarire. Ti kũrwara. We ona no ũrware. Na nĩ ndego iria wathiaga. Kai mati ti kwaragia maũndũ mũtoĩ. Reke ngwĩre nĩwona kanua kau mwaragia tũrũ tũrũ. Nĩ wona ũcio ũragũtũmire. ndeto. Wona ũcio ũragũtũmire iciko. Nĩwe wanjĩrire atĩ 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 we ũhenanagia atĩ no kĩũndũ gĩa gũkorire. Ũ. Atĩ we kũrĩa wekĩirwo ngero ĩyo. Anga nĩ na gũkũ gũkũ kwa Maathai. Ũthakĩte na mũmathai. Ta njĩra ta njĩra atĩrĩrĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, ng'unda ĩno, ta njĩra atĩrĩrĩ, mũtumia tani, ti kuga Ngai Ngai ndarĩ haha. Ta njĩra atĩrĩ, mũtumia tani rĩ, mũgima ũrethugumĩra rĩ, ũkona tarĩ kwenda. Ti kwenda wendire no ũgĩthiĩ mũtang'atang'o na kũu rĩ. Atĩ nginya ũgeragwo ngero nene ũguo nĩ Maathai rĩ. Ti gũteng'agĩrĩra rĩrĩ, ti gũthekagĩrĩra wonje wa mũndũ. Ma ndamũthaitha. Atĩ Hau mũrimũ ma. ũcio wĩtagwo atĩa? Cibiti, fitura, cibitu. Nĩ ũratũma ĩtagwo rĩũre. rĩrĩ. Koguo nĩ ma nĩ Ĩno ĩtagwo ndũĩ, kairojĩcĩ. He mũrimũ wĩho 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 wĩkaga wa gwĩthugumĩra. Ũkoragwo- Fistula. Fistula. Yes. Rĩu ta njĩra ma. Atĩ nĩwe wathire kũwetha arũme-inĩ na gũkũ watũraga kũhũra kandi na roko. We. Kogwatanagio. Nĩwona mũrimũ ũcio? Ti ũguo mũraria ũhoro wa Atĩrĩrĩ, Maathai na ndũĩ na warwarire ndũĩ, ta thikĩrĩria. Nĩwona mũrimũ Waumire ũcio? Mũrimũ ũcio ũkaga atĩrĩrĩ, nĩwona atumia magĩciara. Nĩguo manyitagwo nĩ Tondũ mũrimũ ũcio. iciara ndĩ wa rĩmwe warigia. Thikĩrĩria, oi to mũhaka atĩ niĩ ndware malaria atĩ nawe ũrware, tĩ tondũ wĩ mũtumia. Ta rĩu he mũtumia ũciaraga wega, njiguaga makĩrwo atĩ maciaraga nomo, na he mũtumia ũtahotaga gũciara nomo. Ĩĩ ũguo nĩ njũĩ andũ nĩ Wanyita? mathĩnjagwo. Koguo andũ matikoragwo mahuanaine. He mũtumia ũngĩciara anyitwo nĩ mũrimũ ũcio wa fistula. Na he mũtumia ũgũciara na atũre arĩ o sawa. Na agĩe tũingĩ biũ. No rĩu kĩrĩa kĩ haha rĩ, mũrimũ ũcio nĩ ũthondekagwo mwana witũ. Ũthondekagwo na mũndũ akahona. Na rĩu ingĩgathiĩ thondekwo hone rĩ, Kaĩ wĩtigĩraga mũkoya mĩnduru na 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 kĩrĩa na mĩting'oe muoe igũrũ. Nĩ ndahona. Tũtuoe igũrũ. Ii na mĩting'oe yanyu mũmĩoe igũrũ muge ĩĩ wariga nĩ arahonire Wĩ fistula. mũhonu. No Ndũna thaa ici no ũthondekete. ndĩraigua. Ĩĩ, a, ĩĩ. Thaa ici nĩ ndĩranunga. Nĩguo atĩrĩrĩ, bacirĩ nĩ pore. Nĩ wawaririo nĩ kana karĩkũ? Kana mũrĩ wakwa wa gatatũ tarĩ watũmire. Rĩu nĩwona mbeca Rĩu we nawe mbeca tiga- haha, mbeca haha nĩho hatarĩ. Mũndũ Mbeca. ndakiugaga mbu agagĩtĩka ona Rĩu nyũmba mbune irĩkũ? ona bunda ona mũndũ nyũmba ndĩkĩmundaga mũndũ agagĩta na Mbune ehorire. irĩkũ? Nĩ aya mararandũra iciko igĩrĩ. Niĩ reke thiĩ, reke Nĩ thiĩ. pole sana. Reke thiĩ rĩ, ndaigua ndaigua ngoro Ona yakwa ndũkamwĩre yaritũha. rĩrĩ, ona ndũkamwĩre ũndũ ũmwĩre kĩama nĩ gĩakinya na nĩ sorry na Ngai andekere tondũ niĩ njũĩ ndũire njũĩ atĩ nĩ waganu waku. I'm sorry. Ah, Pole no sana. ũrware ũru reke Ĩ, ndakĩigua na ngwĩre. ndirĩkĩtie kũgĩa twana ona niĩ no Ĩni, no ngĩrware. ũrware ũru ũthugumage Ĩ, na ta nĩ ng'ombe. ũthondekagwo reke twĩke atĩrĩrĩ Eh. rĩu na nĩndamenya ũrĩa tũgwĩka Tũgwĩka tũgoka atĩa? haha twĩgwĩka ũguo ĩ tũmenye ũrĩa tũgũkumbata mbia Ĩni Wambe ũthiĩ wone nyambe ndagĩtarĩ nyambe nyone wacio. ndagĩtarĩ. Ĩ. We reke thiĩ nĩ ũndũ wa mbũri. Mbũri ĩyo yakwa nĩ ithe ndiakwĩrire nĩ ĩrakorirwo eka atĩ. Na ndĩrakĩoya nayo ndĩgakĩhuane ta niĩ mbũri. Gũtirĩ kĩndũ gĩtarwaraga, kĩndũ gĩothe gĩciaraga. No ĩrware fistula. Nginya mbũri? Ĩ, nginya mbũri. Nĩ tũkwaria, nĩ ngũmwĩra. Mbarĩ ya fistula ĩ Ĩ, nĩũguo, bye. ti mbũri ũkagũrũkaga ũyĩ mwathani ndekera ma Ngai he nginya mbũri rĩ Wewe, Utanifanyia nini? wewe. Eh, Gũkũhũra wewe. Waigua he's Gũkũhũra mbere ya na hiyo chifu. nĩ maita maigana Nitakupiga mbele ya chief. athreatenĩte kũhũra Nitakupiga mbele ya atũrĩte chief. athreatenĩte Nitakupiga mbele ya chief. I can file, I can file. Na no thiĩ borithi gũ file. First of all, nĩ wega nĩ ndwa nginya ikombe gĩa cai, nĩ ndacokia ngatho. Rĩu kwanyu kwĩna baridi mũno. Rĩu Madam Chief, kĩrĩa kĩandebea ũguo rĩ, nĩ mũirĩtu ũyũ egwĩtwo Rosie. Mũirĩtu ũyũ egwĩtwo Rosie rĩ, arĩ mũtumia wakwa. Arĩ. Ĩĩ, na nĩ twatiganire. Na itũmi cia gũtigana rĩ, nĩ mũirĩtu, reke tuge nĩ mũirĩtu very toxic. Reke tuge nĩ toxic tondũ wa rĩrĩ Madam Chief. Every time ingĩũka, tarĩu for example, ndamũgũragĩra kamũcere ka bicũi. Ndamũgũrĩra kiro 5 akuga we arenda kiro 10. Ngakĩmũria atĩrĩrĩ, na ndũkĩrĩa kiro 10 o rĩmwe rĩ, nĩ ciake? Ndwambe o appreciate kĩrĩa kĩbo thaa ici ũguo. Amba ũnjĩre atĩrĩrĩ, Yes. ũrĩa ũngĩ warĩ mwerũ rĩ, etagwo atĩa? Wairimũ. Wanjĩirie onake no toxic. Wairimũ, Wairimũ, Wairimũ nĩguo twatiganire, Wairimũ nĩguo twatiganire. Mwatiganĩire kĩna Wairimũ? Wairimũ nake rĩ, Wairimũ nake nĩguo arĩ na maheni mũno. No Rĩu rĩ, nake ũyũ nĩ toxic. Nake rĩu ũyũ nĩ toxic, Madam Chief. Ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ, Yes. nĩ ũreciria rĩngĩ na rĩngĩ onawe no ũkorwo wĩna gathĩna tondũ rĩrĩ wa mbere wa kerĩ? Ndingiuga atĩ ndĩ 100% okay, no ndĩ madam kwĩna handũ ũroraga. Ta rĩu for example rĩ, nĩ twagĩire kana nake, kana ga kahĩĩ. Rĩu ici kena mwaka ũmwe na kĩndũ mĩeri 6. Last month akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, atĩ mwana nĩ aretia thimũ. Rĩu ngĩkĩmũria atĩrĩrĩ, mwana aretia thimũ yake? Ndamwĩra ndingĩhota kũgũra thimũ at that moment rĩ, akĩrakara akĩnjĩra ndikanare kuona mwana rĩngĩ. Mwana wa mwaka ũmwe? Mwana wa mwaka ũmwe na mĩeri 6 nĩ aretia thimũ. Rĩu kĩrĩa kĩratũmire rĩu ndakare mũno mũno, Madam Chief rĩ, nĩ kũnjĩra atĩ we nĩ aranoga gũkua mwana na mũgongo, ndĩmũgũrĩre ngari. O ũrĩa ũĩ ma Madam Chief, at this moment ndingĩ afford kũgũrĩra mũndũ ngari. Mũtikaraga nake. No tũtikaraga nake. No ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, Yes, Madam. Mũirĩtu ũcio nĩ ũra expect arute wĩra? Yes. Nĩ mwandĩkagĩra maid? Ndirĩ mũmwandĩkĩru mail. Ũra tondũ mwandĩkĩire mũirĩtu rĩ, ũra expect mũtumia ũcio akorwo akĩruta wĩra atĩa na bado no amũtigĩre Ndĩrakwĩra mũrigo? atĩrĩrĩ, ndiramũtigĩra mũrigo. Every month nĩndĩmũtũmagĩra ciringi 8,000 kana 10 cia upkeep ya mwana, nĩndĩmũtũmagĩra. Okorwo nĩ kĩndũ ta diapers mwana arenda, nĩ niĩ ngũraga. Okorwo nĩ kĩndũ ta, okorwo rĩngĩ mwana nĩ mũrwaru, nĩ niĩ ngũraga. Rĩu ona kĩrĩa gĩkĩndakaragia mũno nĩ rĩrĩ, Madam Chief, mũirĩtu ũyũ atindaga akĩhũrĩra thimũ atĩ mwana nĩ arwarire. Kaĩ mwana akĩrwaraga o mũthenya? Atĩ ndũmĩra 5,000 ndware mwana thibitarĩ. Ngakĩmũria atĩrĩ, kaĩ mwana arwarĩte kũ? Atĩ mwana anga nĩ araendesha. Ngakĩmũria ngiri Na ithano mũtigĩikaranie? Rĩu tũngĩikara madam na mũirĩtu no kũni exploit. Imagine, she's Arakũ exploiting me. Tikaba agĩkũ exploitere thĩinĩ. Rĩu no rĩu Madam Chief rĩ, ũkĩonaga. Rĩu Madam Chief, ona tũtingĩotana nake. Okay, she's a good girl, yes, ndikuga atĩ nĩ mũirĩtu mũru, no she's too expensive for me, very very expensive Ndwamenyete for ũguo me. ũkĩmũhikia? Arĩ sawa. Anake nĩ mũrathumbũra mũno. Arĩ sawa. Anake macira marĩa njokete gũcira gũkũ rĩ, ĩanga mũirĩtu ahana, ĩanga mũirĩtu ahana. Rĩu ngakĩũria atĩrĩrĩ, kwani amũkukua mnajuana before? We knew by the ona twakuchie for 3 months before we got married. 3 months? Yes. Onawe nĩ kĩ mũrũgarũgaga? 3 months. Atĩ mwanake akĩonana na mũirĩtu nĩ marũgĩra, na mwanake akĩruga nĩ marũgĩra. Ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, mwanake bandũ ndũngĩhe time ya kũmenya mũirĩtu mĩeri 3 ũramenya mũtumia nĩ mũirĩtu wa gũtũra nake atĩa, na waigua nĩ egũka? Nĩ egũka no kũrĩa njĩra thaa ici ũguo. So for 3 months twamenyana nake rĩ, she got pregnant. Na that was not even the problem. Na niĩ ndarĩ nginya very ready na nginya ngĩthiĩ kwao tũkĩaria na aciari make na ngĩtwara kanyamũ nĩ ũndũ ndaunire mbũri kĩ ndũrire mbũri kũgũrũ, but kumbe yarĩ ngarĩ ikĩte ngothi ya mbũri. Ĩni tondũ nawe Acenjirie rĩ, igũrũ. ndĩroria atĩrĩrĩ, nawe rĩ, mĩeri 3 rĩ, nĩ akũmenya mũndũ kaĩ mũndũ okaga gwaku arĩ maid? Mĩeri 3 nĩ ũngĩamenyire mũndũ Arabu atĩ nĩ kĩrĩa ndĩrona rĩ, ona mũirĩtu ti mũru, nĩ kĩrĩa ndĩrona, mũirĩtu ti mũru. Ndĩrona ta meka mũthako mathakaga na nyina. Nyina to gacaru nĩ ũmũĩ, meka mũthako mathakaga na nyina, kamũthako gatarĩ kega, tondũ ona nyina nĩ ahũragĩra thimũ nginya kũnjarĩria ũru, akanjũria atĩrĩrĩ, kaĩ watuĩkire mwana ithuĩ tũrĩ kũreragĩra na ti ithuĩ twagũciarĩire? Nona Madam Chief, koguo rĩu Mũciari agakwĩra ũguo? Ĩĩ, nyina no ahũrire Nyina arĩ ũguo. Egũtũrĩka. Nĩ wanjũrie, anjũrie kana nĩ ndagũciarĩire. Rĩu akĩrigwo atĩrĩ, na niĩ ndĩkĩheanaga upkeep ya mwana, Madam Chief rĩ, kaĩ why are they Rĩu exploiting mwana wa me? Wairimũ nĩ ũteithagia? Mwana wa irimũ nĩ ndeithagia. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, if you do not take care, ũgũtigana na ũcio ũreta rũci, woya ũngĩ, woya ũngĩ, woya ũngĩ, ũgũkona kĩrathi ũrathomithia Niĩ na ona batigũkorwo be bata wa gũtwara ciana cukuru, ũkũbatara gwetha kĩrathi gĩa gũthomithia ciana Niona ciaku. reke ngwĩre, Madam Chief, thaa ici ũguo ndĩraririe nginya na priest witũ wa diocese na ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, ndĩna secondary virginity and I'm ready, ndĩ very ready Gwĩka atĩrĩ? Gũtuĩka father, tondũ rĩu nĩ andũ nĩ mangire serious nĩ Madam Chief. Ciana inya, ciana igĩrĩ barabara. Nĩmangire. Rĩu ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, ona kũu kwa mũbĩa wathiĩ ũrĩonaga kairĩtu yuthi, ũkona kairĩtu hau, ũkona mũtumia mũthaka wa ikundi ici cia atumia, ũgeka atĩa, ũgeka atĩa, ũgeka atĩa, iganĩra. No ndĩ Madam Chief, rĩu thaa ici ũguo niĩ harĩa nginyĩte, okay, ciana nini nginya nĩ ngũthomithia mwana ũcio, ngamũthomithia nginya Rĩu arĩkie rĩ, form 4 rĩu rĩ, ĩka kana arĩkie atĩrĩrĩ, nginya university. Ĩka atĩrĩrĩ, Yes. kana nĩ first kana nĩ second rĩ, tuĩra virginity yaku thĩ ka ũikare na wĩtĩkĩre atĩ we nĩ mzee. Kana ko ti ũguo rĩ, ndĩgikare ũguo. Ona ona wa mwarĩ. Niĩ ta thirikari ona ũgĩikaraga ũguo ciana icio ngwenda ithome Nĩ igũthoma. irie na inyuĩ na ciĩke maũndũ ma ma. Everything will happen. Kaya kaya gũgĩũka thaa cigana Nĩ mũirĩtu ũyũ? igũthoma. Ũrĩre thimũ anjĩre nokorwo nawe nĩwe ũgĩko no ndũrangenia. Nĩkĩ? Waigua thoguo nĩ mũthuri mwega mũno na ndiũĩ ĩyo tabia ũraruta kũ. Eh? Kwenye unatoa hiyo tabia sijui. Ai Rosie, kwani uko wapi? Madam Chief ragithie mũcemanio ndwĩhĩke maũima please. Wĩhĩke please, wĩhĩke. Kũ ndirakuona. Mwana wa ũyũ. How are you, Madam Chief? Mzuri sana. Wewe na wewe unashindwa upa umenipigia simu na nilikwambia venye natoka mbali. Ikara thĩ tiga kwambia inegene. Chief. Amba ũtige na inegene. Ikara thĩ. Nona Madam Chief ũrĩa ngũkwĩraga. Rĩu nĩwe etagwo Rosie na nĩwe ararĩ mũtumia wakwa for those few months iria tũraikaranirie nake. Na rĩu o tũguo ndakwĩra, she's very toxic. Ndari mutumia waku, I am still your wife. No, you're You not. will provide for me. Madam Chief, niĩ nĩ nogete. Ũyũ mũthuri rĩ, hingo ciothe augaga mbeca ndarĩ, na agĩtũrutĩra mbeca rĩ, arutaga tũnini tũnini. Thaa ici tondũ ũraigua agĩtinda agĩ-complain haha rĩ, atindaga agĩposti mbica social media. Arĩ nakũ, arĩ nakũ, arĩ na ũ, arĩ na ũ. Ĩ niĩ na mwana wakwa. Mwatiganĩire kĩ we? What happened? Ndũmũrie tondũ ndĩmũragia kaĩ tũtangĩ-reconcile, agatinda akiuga ndangĩhota. Madam Chief, first of all, Ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ. Yes. Ndĩrenda twambe twarie hau. Wanjĩra nĩ very toxic. Very. Na kũringana na ũrĩa araria rĩ, onake aragwĩta o ũguo na kiugo na atarĩtie na kiugo. Rĩu ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ, haya, ũyũ aranjĩra atĩ we nĩwe nĩ kũmũ exploit ũmũ exploitaga. Atĩ mwanetagia thimũ, atĩ mbeca na nĩ akũheaga upkeep. Ũkwenda kũheo mbeca gũtarĩ? Rĩu Madam Chief rĩ, arauga ndĩ toxic na nĩ ndĩmũ exploitaga. Kaĩ atiga andigĩra mwana ataramũ-providera. Ngũria atĩrĩ Madam Chief. Ndĩrenda gũikara maica marĩa araikara onake ndĩna mwana wakwa. Wangĩkorwo nĩ arabondi gũthiĩ trips iria arathiĩ, ona niĩ rĩ, nĩ ndĩrenda gũthiĩ trips icio ndĩna mwana wakwa. No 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 ndũĩ no ndũĩ niĩ ndirĩ baba wanyu kana mamu wanyu. Ĩhĩĩ, ĩhĩĩ, ti atĩ ndũrĩ baba witũ kana ũkĩnduta gwitũ rĩ, nĩ ndaciarĩte mwana. No, no ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, niĩ njagĩrĩirwo I'm supposed to cater for the child, not you. No, you ithuothe tũrĩ aku. No. Tũrĩ aku. No, we divorced. Tuliachana. We, wewe. Nĩ twatiganire. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Rosie. inyuĩ ona mũikaranĩtie ndĩrona ta mũngĩũragana. Ndĩrenda kũmũria, ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, ũramũria we nĩ ithe ndwamenya wamũhikagia arĩ ithe? No no ndũĩ Madam Chief. Nyamaza. No no ndũĩ Ndiarĩ Na nginya wewe? mwana ũkĩnduta Thi- gwitũ. thikiria Madam Ndiarĩ Chief nginya ngũria mwana. atĩrĩrĩ. Nĩguo Ndiarĩ nĩguo nginya aramĩtua mwana. atĩrĩrĩ, Madam atĩ Chief andutire gwitũ ndĩ Is it my kairĩtu, na akiuga nĩ responsibility? akũhota maica marĩa Ndĩrakũria ndakoragwo. atĩrĩrĩ. You said you Am I would be am I able. your responsibility? Yes, you are. Wewe. You are. I'm not. Na You mũtingũ- don't Niĩ point ndĩ me. You don't We. point My me. responsibility is my Don't child. point me. My You child are. is my You are. responsibility. Mwana wakwa nĩ responsibility Ũkĩnjoya yakwa, augire tiwe. nĩ ũkũhota. Wewe, wewe. Akĩnjoya augire nĩ akũhota, Madam Wewe, Chief. apa- Hebu kaa chini. Ũrarũgamania nani? Kaa chini. Hebu You kaa said chini. you'll be able to Kaa manage. chini. It is high time you show it. Even if No, you're not together. but you're not my child. You are We. going Wena to wena do baba that. wanyu, kuna Wadutire baba yenu. gwitũ na Wewe. mama Wewe. Ngine gũcokirie Wewe. kwanyu, sirudi kwenu basi. Waigua? Sitarudi. I will Waigua? not. I will Wewe. not. We. Actually, I need a Rosie, car. Rosie. Ndarĩ na ngari, Madam Rosie, Chief. Rosie, Rosie horera. Ndakũgũrĩra ngari. Nyamaza. Nĩndĩrenda, I need a Eh, car. Tafuta job. She- Ruta wĩra. Waigua? Ena Ruta ena wĩra. mũndũ ũngĩ aradate, Ruta wĩra. Madam Chief. Ena mũndũ ũngĩ aradate. Ndĩrenda kũmũria Eh, ni atĩrĩrĩ. Ena mũirĩtu mũndũ ũngĩ mwega. aradate. Nyamaza, nyamaza. Ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ. Ndĩrenda kũmũria He's atĩrĩrĩ. in a position. Nyamaza. Madam Tubai Chief. your car. Nyamaza. Yes. But yes. but mi si You are wenu, in a mi si position. wenu. It does not matter. Ndatwĩkire We waku divorced. na mwana We even divorced. if We divorced. even if you cater for me, you cater for me. You cater for me or else nĩ ũkuona. Ikarĩra Augaga harĩa. ndĩ drama. Ikarĩra harĩa. Augaga ndĩ drama. Nguona kĩ- nguona kĩ itarĩ ndona? Madam Chief augaga Kaa pale. Nguona kĩ itarĩ ndona? You always say I'm a Nguona- drama. Nyamaza. Nĩ hingo ũkuona drama Rosie. ĩyo. You will not enjoy with that woman. I will. Atĩrĩrĩ. You will not. I will. Can you keep We will quiet? see. Can you keep quiet? Ona ti ni wa mbere gũtiga. Gwathire atĩa na Wairimũ? Say it. Wairimũ kaĩ ye wanyu. You're so selfish. You're so selfish. Am I? It is high time you admit Am I that. selfish? You are. Am I selfish? You are very Why? selfish. Nĩkĩ ndĩkĩka ndĩ You are selfish? very selfish. Why am I You are selfish? very. Wenda nyambĩrie kwĩra Madam Chief encounters citũ ciothe. Ndũmwĩre. Madam Chief, Ciakwa you know that hapa. I have even proofs. Proof of what? Come on. Kiprotich. Mũrenda ndĩmwĩtĩre Ehe, niĩ I am ready. I am mũrenda ready. kũingĩra I will defend my child. Abotige. Ndakũria atĩ ũrenda kũingĩra cero. Ehe, Madam Chief, I am very sorry. I am very sorry, Madam Chief. Gĩthikĩrĩrie. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ. Kana nĩ mũrahotana kana mũtirahotana rĩ, mwana no nginya arerwo. That is it. Ndukana wanyita? Yes. Niĩ andũ mangĩremanwo rĩ, nĩ maremanwo. Na akorwo nĩ mwahotana mũhotane mwaremanwo mũrĩma mũremanwo. No ndingĩtĩkĩra mwana ũrĩa ni problem yakwa nĩ mwana ũcio ũrĩ gatagatĩ. Mwana ũcio nĩ ngwenda athome, mwana ũcio arĩ anyue na akome. Na athome o ta ũrĩa ũrĩa angĩ Wewe, areka ũrĩa. wewe. I want the Madam best Nĩ- for my nĩ child. ndĩrathiĩ kana nĩ we? Madam Chief. Nĩ ndĩrathiĩ kana nĩ inyuĩ? Ndĩrakwa Nĩ atĩrĩrĩ. ũrathiĩ kana nĩ Nĩ inyuĩ? ũraria. Gĩkire. Mwana ũcio rĩ, basic necessities ciake no nginya agĩe. Food, shelter, education, health, na maũndũ macio mothe. Ĩĩ. Rĩu ndĩrenda gwĩka atĩrĩrĩ, ndĩrenda mũnjĩre atĩrĩrĩ, ũhoro wa health rĩ wĩkaga atĩa? Ũhoro wa shelter rĩ wĩkaga atĩa? Ũhoro wa kĩ wĩkaga atĩa? Nĩgetha mũnjĩre atĩrĩ, nĩgetha mũnjĩre atĩrĩrĩ, we wĩkaga atĩa nake ũyũ ekaga atĩa? So Madam Chief. Niĩ gũtirĩ ũndũ njĩkaga Skiza. no ndibatiĩ gwĩka. Nĩkĩ? Nĩye mũndũrũme. But He tige- provides for us. No, but ona angĩkorwo nĩ ara provide rĩ, what is your He position? is capable. He's What capable. Thikĩrĩria tiga Madam ũhoro wa Chief. capability. Thikĩrĩria Madam Chief. Ona contribution nĩ yaku rĩ, nĩ ĩrĩkũ igũrũ rĩ ũreri wa mwana ũcio kĩ kĩ kĩ? Ndekwa atĩ Madam Chief, mwana ũcio nĩ niĩ ngũragĩra diapers. Ehabatara kĩndũ nĩ niĩ ngũraga. Ta rĩu nĩ ndĩmũheaga every month ndĩmũheaga 10,000. Tondũ onake e wĩra Madam Chief. Nĩwona every month. Mbere. Nĩwona responsibility ya mwana ũcio Ndũkarie Madam Chief? ũhoro wa wĩra. Atindaga Thikĩrĩria. akiuga ũhoro wa wĩra wakwa About Madam Thikĩrĩria, Chief. Madam Mbeca ciakwa nĩ Na ndĩrenda kũũria ciakwa. atĩrĩrĩ, na ndĩrenda Mbeca ciakwa nĩ ciakwa. Abati, na ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ, we no ũmũhote no ũhote kũmũhe mbeca icio 8,000 icio akũheaga? Ũyũ, mbeca ciakwa my money is mine. Abotige, abotige, ũngĩmũnengera mwana ũmũthĩ rĩ, no ũhote kũmũnengera, no ũhote kũmũrĩhaga 8,000 na ũiganĩre we? Niĩ. Eh. Si cia mwana. Mwana e wiki. I can. Abotige, abotige. Mwana wiki We I can. we woe mwana ũikare nake. Wanyita? Ũikara nake rĩ, akũbeage ciringi 8,000. Nĩ Madam Chief, the thing is this, eh? The thing is, icio 8,000 rĩ nĩ cia other expenses, but mwana okorwo nĩ nguo everything the baby needs nĩ Ũyũ ona ciakwa. mwana Alafu Madam ndangĩhota Chief, gũikara thikĩrĩria Madam Chief, nake. thikĩrĩria ngwĩre. Agĩthiaga Kaũndũ Mombasa, kangĩ, angarĩ thikĩrĩria. Voi, angarĩ nakũ. Siskize. Ndangĩhota nginya Thikĩrĩria. gũikara na mwana. Amba ũthikĩrĩrie. Alafu Madam Chief, ndamwĩrire atĩrĩrĩ, mwana ũcio aingĩra cukuru, I'll take him to the best private school. Ngamũtwara the best private school, Madam Chief. Oh, Mwana you ũcio- need to prove it thikĩrĩria, now. Ũbataire thikĩrĩria. kuonania thaa ici. Ndĩragũtũmĩra school Na fees maũndũ mothe. ndĩragũtũmĩra mbia cia school fees, Ai, no I atũmĩre want cukuru. more. School fees ũmũtũmagĩra mbia cigana? Mwana ti mũingĩru cukuru no ndamwĩrire the best private school na nĩ niĩ ndĩrĩrĩhaga mbeca icio. And if I'm not available nĩwe ndĩrĩtũmagĩra mbeca icio Madam Chief. Arabu rĩu ngũria atĩrĩ Madam Chief, surely no nginya mwana eke ũrĩa ũyũ areka. Ta rĩu for example ena tattoo njara, no nginya atĩ mwana nginya acorwo tattoo atĩ gatatu kanini atĩ kandĩkĩtwo rĩtwa rĩake tondũ mwana agĩtagwo Jaden, no nginya andĩkwo Jaden na ũguo Nĩ ũrĩa surely. ingĩenda na mwana Aca, wakwa. no, no ti Sure. mwana waku. No, My child. amba ũtige. Mwana ũcio ena choices ciake. Koguo ũtige tondũ these things are very permanent. Na mwana ũcio angĩkauga ndekwenda nyamũ icio, nĩ agakũ we. So mwana arerwo ũrĩa arĩ nĩ akeĩkĩra maũndũ. Na rĩu Madam Chief rĩ, ndeto ta Abotige. icio rĩ arakũhe ciake. Arahe tondũ Gũkũ rĩrĩ. tuoka nĩ tondũ arauga nĩ ndĩramũ exploit. Abotige. Ndeto ta icio arakũhe. Ona Mũrakĩria njĩra- exploit mũno mamu Icio wanyu. icio icio nĩ ndeto ũngĩrathiĩ nginya kũhe mami witũ. Haha tũroka maũndũ ma law. Ndakũria Chief atĩrĩrĩ. ndagakũhe maũndũ ta Abotige. macio. No we nĩ wĩkĩte mwana ũguo nĩ mwandĩkĩte gatatũ. I was planning to do that. Don't do it. Mwana ũcio arekwo nĩ akeĩkĩra maũndũ macio angĩkenda. Mwana nĩ wakwa Madam Chief, with all due respect. Wewe thikĩrĩria, mwana ũcio nĩ no nkuohe igũrũ, mwana ũcio nĩ wa thirikari ti waku. Koguo you are not supposed to do to think that you can do anything for that child. Mwana ũcio ena right yake, mwana ũcio ena mĩikarĩre yake, koguo we tiwe Nĩ ũkũdictate. thengio mũno Madam Chief. Nĩ waigua ũrĩa Madam Chief auga? Mwana ũcio ena right ya gũikara kĩ? Koguo mwana ũcio ena right ya gũikara maica marĩa abataire gũikara. No, mwana ũcio- Maica no. mathaka. No, mwana ũcio Maica ndagatũme mathaka. ũni exploit. Ũgĩthiĩ The baby trips. should not be you should not exploit. Nĩaugaga mwana athiĩ trips. Njũria atĩrĩrĩ. Nĩatwaraga mwana Njũria atĩrĩrĩ, kĩrĩa, out njũria icio. atĩrĩrĩ, njũria Tiga atĩrĩrĩ. atũma mbeca icio How, atũma. how often does the baby go for Niĩ nĩ swimming? ndutaga wĩra. Tondũ mwana Mami witũ ũcio nĩ abataraga. Mwana nĩ ũcio ena mĩaka abataraga. igana. ena mwaka ũmwe na mĩeri Ena mwaka ĩtandatũ. ũmwe na Mwana ũcio mũgatwara mwana swimming, Yes. mwana wa mwaka Nĩ ũmwe. athiaga Ĩni swimming. nĩ abatiĩ Nĩ athiaga gũthiĩ. swimming. Nĩ ũrĩhaga Nĩ abatiĩ swimming gũthiĩ. ĩyo. Na tondũ mũthiaga Ũmũtwaraga nake, na tondũ maita mũthiaga maigana, nake rĩ, maita tondũ mũthiaga maigana. na nĩguo ũrĩaga na nĩguo ũrĩaga rĩ, atĩ ũrĩaga chips cia 300 na Madam Chief ngũkũ ng'ima kĩũria rĩ. gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, maica ndũngiuga marĩa nginya araikara na thank ũrĩa you. menake rĩ, thaa ici ena mũirĩtu ũngĩ. He's You seen can say another thank woman. you. Are you seeing another woman or Yes, not? I am. Maica marĩa araikara Rĩu Madam ũgĩte Chief rĩ, atĩrĩrĩ. na niĩ no njikare mo. Ah, ah, horera, Ĩni horera, tondũ wĩna horera, wĩra. Niĩ horera. mwana wakwa no egũikara No. wega tiwe. We, ta rehe mbuku ĩyo, rehe mbuku ĩyo. My child will stay well, not you. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ. Maica marĩa mathaka Abotige, araikara rĩ nĩmo abotige. ndĩrenda gũikara Ngoja. na mwana wakwa macio Ngoja. nĩmo Mwana aranyima wakwa nĩwe egũikara maica macio ti we. Aranyima maica Wewe macio mũndũ nĩkĩo mũgima wĩ nani- mwaka- Ona ni- mũkinyu mĩaka Chief, 18. maica macio nani nĩmo ndĩrenda Mwafikisha mĩaka macio 18. araikara na ũcio nĩmo ndĩrenda You are over 18. Arauga- Wĩna mĩaka ĩigana? Wĩna 20K? It does not matter. It does You are not an matter. adult. Na No ndũgatige wĩthũkũmĩre. ũkĩnjaranjĩrĩria mĩario No wĩ icio. no wĩ tondũ ũkũnjĩka atĩa? Wewe. Utanifanyia nini? Wewe. Eh, Gũkũhũra wewe. Waigua, he's Gũkũhũra mbere ya threatened. Na hiyo chifu. nĩ maita maigana Nitakupiga mbere ya Atũrĩte chief. athreatenĩte kũhũra. Nitakupiga mbere ya Atũrĩte chief. athreatenĩte. Nĩ mũkwa- Mbere ya nĩ mũkwa- chief. nĩ mũkwa- nĩ mũkwa- nĩ I can mũkwaria- file, I can file. Na no thiĩ borithi gũ file. Nĩ arathreaten. Tondũ ti rĩa mbere. What Waigua evidence, arauga? what evidence do you have? I have evidence. Which I one? have evidence. Which one? Ndũkende kũmenya. Eh, Ndũkende kairetu kũmenya. we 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 Ndũkende we we. kũmenya. Ĩno ĩno nĩ thĩ. Ũrĩa ndakwĩra, Ĩkinya can you kahora we. Can you stop pointing at each other? Wewe. Nĩ mũĩ mwĩ kwa cibũ. I'm sorry. Angĩkorwo mũtira respect kĩraũni rĩ, angĩkorwo mũtira respect wabici yakwa rĩ, Nwaigua ũrĩa arauga Madam Wendo- Chief, maica macio ndigũikara, mwana wake nĩ wa gũikara. Ĩ niĩ andutire gwitũ nĩ augire nĩ akũhota. Ĩndĩ kwanyu Nĩ thaa augire nĩ ici, thaa ici akũhota. iko kwĩnu. Hata kama, hata kama If not ndiarĩ so, na if not mwana, so, if ndiarĩ not, na mwana, if not so, Madam ndiarĩ Chief, na mwana. angĩkorwo nĩũrenda gũikara maica Ũrĩa- macio ũguo rĩ, angĩkorwo nĩũrenda gũikara maica macio ũguo rĩ, ukuje we settle our differences Ndĩrenda to, rĩrĩ. to forge the way forward Ndĩrenda we continue with atĩrĩrĩ, life. ndĩrenda atĩrĩrĩ, ndĩrenda kũmũtũma Ĩ ahiki aya akoragwo nao ta njĩra Madam We- Chief, tondũ acio nĩo tũranagĩria. Na nĩ ndakwĩra ndakwĩra Ya hiki atĩrĩrĩ, arĩa akoragwo nao. we na waigua nĩ ndakerwo ndakwĩra atĩrĩrĩ before she comes atĩ warĩ na wairimũ ĩ ena He's a mwana ĩ. womanizer. Na atuaga ũrĩa arĩ mwega Abokire. na ũrĩa arereirwo Nake kanitha, rĩu no ena ngĩmuona. mwana ndakwĩra atĩ ũgũkinya handũ ũthomithie ciana ciaku wĩ ta mwarimũ. Ona No, thaa ici no, tũngĩtuĩria rĩngĩ reke na tuge njĩra Madam mũhari- Chief, gũtirĩ kĩndũ mũhari kĩa bata mũno ũguo. thĩinĩ wa maica ma mwanaume ta thayũ. We ũngĩkorwo ndũrabeana Madam Chief tarĩu ingĩona thayũ harĩ we Kama- niĩ nĩngwĩgwatĩrĩra harĩ we na ti ũru. Oh. Harĩ we Madam Chief. I don't know what I'm Ingĩona talking thayũ about. harĩ we. Madam Chief, can you let me leave? If I see- if I see Madam peace Chief, in you. I'm walking out. I am walking out. I am walking out on you, Madam Chief, and I am very sorry. I will Taikara hau. not. No igua arauga thayũ, athiaga gwetha thayũ. Ĩni tondũ ndũheaga Ona, thayũ. ona kumbe ndaugaga Give nĩ me kũrogwo peace. Give me ũrogetwo. peace. Ndaugaga Give me nginya nĩ peace. kũrogwo. Give me We peace nĩ one ũrahe day we can thayũ? heaven. Ũgĩthiaga I do. ũgĩethaga atumia na kũu na kũu nja. We Thayũ ũyũ Kiprotich. ũkũhana atĩa, Madam Chief? Kiprotich. Kai Madam kai Chief, I kai don't think nĩ tũra come up na solution. We are. we kai Kiprotich. Madam Chief. Ndĩrenda mũmenye atĩrĩrĩ, nĩ niĩ ndĩrathana. Yes, madam. Umesikia? Kaa chini. Kaa chini. Get chini, madam. Get chini. Heshimu Ndũikara ground. gũthĩ kairĩtu. Nĩkĩ atarĩ ahe gĩtĩo? Sit Kaa down, chini. madam. Sit down. I'm the one who is Don't talking. touch me. Sit down. Don't touch me. Madam We. Chief ameongea. Ũguo nĩguo ũhana? Nĩ kũnoga nogete, No, Madam Chief. tiga kũnoga. Nĩ Onawe nogete. ũngĩkorwo Ĩĩ, nĩ onawe nogete. ũngĩkorwo nĩ that Nĩ toxic nogete. rĩ, mũndũ Nĩ no aremwo nogete. nĩwe. Exactly. Thank you, Madam Chief. Thank you. No. Thank you. No, I'm not I'm At least I'm no one no. noticed. You have Ndoria noticed. ndoria atĩrĩrĩ, we nginya ona we rĩ, ndirĩ ndona mũndũ mũrũme ũkwarĩria ũkwarĩria mũthuri biũ, mũthuri mũgima ũkwaria agĩikagĩria mũka moko. You are not Nginya haro, Madam Chief. Ndĩrenda To gũikia kũhũra. moko. Ndĩrenda kũhũra. Kwaria nĩ haro. Ndĩrenda To nginya kũhũra. ũnjigĩrĩre Ndĩrenda guoko. kũhũra. To nginya Sikupiga. ũnjigĩrĩre Your guoko. mother, yes. To nginya ũnjigĩrĩre Nipelekee guoko. huyu ndani. Madam Chief, mbona mimi unanipeleka ndani? Kwanza enda ndani. Madam Chief ameongea. Ai, Madam Twende, Chief, twende, surely. twende, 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 twende. Rosie. That is what you get. Madam Chief, to nginya njigĩrĩrwo guoko. Abotige Hũrwo abotige haro, nawe nĩgetha ndĩrenda kũria nyonanie ndirĩ atĩrĩrĩ, na thayũ. ndamũiga hau nĩgetha ũnjĩre atĩrĩrĩ, kanua kau ga tũrũ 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 rĩ, mũtumia akĩaria ũguo akĩaria ũguo rĩ, kũrĩ mũndũ mũrũme ũngĩikara nake kweli? Madam Chief, ngeretie ngĩgeria gũkira gũkunda maĩ nĩwaigua mami witũ anjĩraga ngunde maĩ na ndikamatue na ndikamamerie niĩ nĩ nogete na thaa ici rĩ taende kaende nĩ nogete. Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, mwana ũcio rĩ, mwathaka ngũmuoya na ndĩmũtware children home. If that is angĩkorwo mũkũgianĩra mwana, mwana ũcio Madam ngũmuoya ndĩmũtware children home Aca, akarerwo Madam kũu. Angĩkorwo kana kau rĩ, kana kau kangĩkĩrerwo in such an environment rĩ, mwana ũcio agũkorwo arĩ kĩ? Mwana, what will that kid be? Madam Chief, all I wanted is the best for my child. The best for my child. Na nĩ ndĩrendete mũndũrũme ũyũ biũ na ngoro yakwa yothe. No mũndũrũme ũyũ hingo ciothe Ndakũria atĩrĩrĩ. Arĩ na gũkũ atĩ nĩ business Ndakũria trips about- na arĩ na andũ angĩ. What about- about me? No, listen. What about me, Madam No, if Chief? you cannot What listen. about me? Ndakũria atĩrĩrĩ. Ngirĩte nginya nganoga Yes, nĩ nginya ũkirĩte. ngĩhonoka ngĩgũa ngĩhonoka ngĩgũa. Just because of this guy. Njĩra atĩrĩrĩ, ũngĩkĩaga kwetha onawe njĩra ya njĩra ya ya, ya kũndiru na mũndũ mũrũme ũyũ rĩ, do you think rĩu angĩkorwo arĩ moko-inĩ ma mũndũ ũngĩ rĩ, you have to mature up. Niĩ Wambe kĩrĩa ũiganĩre. ndĩrenda rĩ, kĩrĩa Umesikia? ndĩrenda Madam Chief rĩ, ndikwenda mũrimũ. Mũrimũ ndikwenda kũreherwo niĩ. I am still young. I am still young. Atĩrĩrĩ, Mũndũ ũyũ ũngĩona maica marĩa you want me to About show tige- about tige. to show you his social Listen, media listen. account. Ndĩrenda gũgũtũma- Wone maica marĩa aikaraga About tige. na ũrĩa ekaga. Nĩ kũthikĩrĩria. Ndĩrenda ũthiĩ for a therapy, ũthiĩ counseling. I am okay, Madam Chief. I am okay. Umesikia? I am very okay. Ndireciria hingo ya, Ũthiĩ- ya therapy nĩ yathirire. Madam Hapana, Chief. rĩu nĩ hĩndĩ ũramĩbatara Madam Chief. biũ, nĩgetha Ndĩrabatara ũmenye therapy. gũparenti, nĩgetha ũmenye kwĩmenya, nĩgetha ũmenye what you need to do. Mũndũrũme ũyũ ena mbeca. Ngoja, ũhoro wa mbeca ciene tigana nacio. Ĩhĩ, Abotige. ena mbeca. Ndagũci spend niĩ ndĩ ndathũkĩria mũtũrĩre wakwa. Nũĩ tũkĩhikania nĩ ndendaga gũthiĩ university. Ta njĩra Ndiathire. atĩrĩrĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, Madam kairĩtu- Chief ndiathire. kairĩtu thikĩrĩria, I want to I didn't go. Ndĩrenda I gũgũteithia, didn't go. ndĩrenda Na aciari gũgũteithia. akwa nĩ mendaga Ta kũndĩhĩra. njĩra atĩrĩrĩ. Arabu oke anyonie maica ta Nyamaza. maya. Na Onawe- ahiki mũhari ahiki Amba mũhari. nyamaza ngũria atĩrĩrĩ, agĩkuoya rĩ, githĩ ndarĩ na ahiki acio arĩ onao? Ndiamenyaga Amba Madam ũtige. Chief. Ona tũtiaikarire Amba mĩeri ĩigana. Ona Amba nĩ ũthikĩrĩrie. akinyĩte ĩtano. Onawe how easy were you? I was Atĩ ũtuĩke- stupid in love because I thought he Rĩu kĩũria ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, you have not achieved na kanua kau gaku. Can you try na kunyamaza? Can you try with other ways to win and get the best for your son? Sijui kama tunaelewana. Na niko ndĩra ku advise atĩrĩrĩ, nataka uende counseling, right? Harĩ kũndũ gwĩtagwo Amani counseling. Andũ acio wathiĩ kũrĩo nĩ ũgwĩkwo therapy wega. Sijui kama tunaelewana. Ukifanywa therapy utajua what you need to know. You will be helped to see what you are not seeing. You will be helped how to bring up better, your nitaenda better. therapy, Madam Chief, nitaenda therapy. Yeye ataenda wapi? Mwanaume Wacha- kiburi tupu, kiburi wacha. tupu. Wewe Yeye wana ataenda wapi? wathiĩ rĩ? Atabadilika. Abotige. Atabadilika. I Abotige. actually don't want a life with him. No, Niĩ don't. ndĩrenda aprovidere na Ndagĩkwĩra- aprovidere mwana wake na harĩa ararega nĩ kũnjiga maica marĩa ndĩrenda na arĩ na mbeca mũndũrũme ũyũ thĩ ndathũkĩirie maica makwa ũguo amathũkĩtwo mwana Ta njĩra wake atĩrĩrĩ, akũbenefit. ta njĩra I will atĩrĩrĩ, also benefit. ta njĩra atĩrĩrĩ. Na nginya wili-inĩ yake I should be there. I don't care what happens. Ndĩrenda Madam atĩrĩrĩ, Chief. ndĩrenda ũgĩũka gũkũ rĩngĩ rĩ, ũgakorwo ũthiĩte therapy cigana? Koguo icio nĩ wiki cigana? Atwauga gwĩtagwo atĩa? Gwĩtagwo Amani counseling. Umesikia? Wathiĩ kũu nĩ megũkwarokĩti mũndũ mũgũikara thĩ nake. Sijui kama tunaelewana. Ũgĩũka gũkũ ũke thutha wa mĩeri ĩigana? No, wiki cigana? Koguo ũgũka mũico-inĩ wa mũico. Nĩgetha ũgĩũka rĩu tũgĩikara ũguo na thĩ rĩ, tũgĩikara thĩ nawe rĩ, ũkorwo rĩ kĩ? Please. Ĩtiguo? Ndĩrenda wambe ũndigĩre waigua na tũkinye twambe tũkinye cira ũcio waku tuonane thutha wa wiki cigana. Ĩ waigua nake rĩ, kũrĩ Tigana kũndũ na arathiĩ waigua. tondũ mũndũ ũyũ ena Abotige, thĩna. abotige. Kana nĩ kũrogwo Ndiũĩ Madam kana Chief we tondũ ka- ndiũĩ. no ũngĩaga kũmenya thĩna Ũũ waku. nĩwamenya thimũ-inĩ yake, nĩ thiaga thimũ-inĩ yake and I know I shouldn't. Ũkoraga new numbers, new contacts, new numbers. Nginya ũmwe acĩvĩtwo makanika na nĩ mũirĩtu. Atĩrĩrĩ. So, Atĩ rĩu- nĩgetha ahũra ngeciria rĩu nĩ rĩ, ngari okay, ĩrenda good. gũthondekwo. Rĩu twauga atĩrĩrĩ, I know you are wounded. I know you are hurt. But for the benefit of your heart, tuonane after 3 weeks. Wanyita? And he should cater for the therapy also because I know such sessions are very expensive. We are both nĩ tũkwaria nake. Sawa sawa? Madam Chief. Sawa sawa. No kĩrema arũme rĩ, nĩkĩgarĩre ngũhopu nĩ ũkũmũhota tondũ ona nyina ngwĩciria nĩ amũremetwo ũhoro wa hiki. Ĩĩ. Sawa, sawa tũkuonana. Ngũhopu nĩ ũkũmũhota. Haha, ndĩhĩtũkĩra o haha. Tagũthiũrũrũka ta ngari. Ciana ici ikwendaga atĩ mwathani. Rĩu ũyũ nĩ mũirĩtu ũra expect akorwo arĩ mũtumia wa mũndũ, then mwanake ũcio arĩ mũthuri wa mũndũ. Where is the world going? Gũtirĩ mũndũ ũngĩthikĩrĩria ũrĩa ũngĩ. Mwanake ndangĩthikĩrĩria mũirĩtu, mũirĩtu ndangĩmũthikĩrĩria. Now even the children, ciana icio igwĩkwo atĩa? Ah, no. Ndathigigĩra mĩrĩo harĩa Nĩ ndĩramenya nĩ ndĩrekire tũreka atĩ nĩ tũra sande tũgagĩthiĩ kanitha. No no nginya ngathiĩ. Haya, kwĩna itega Gacaru. Atĩrĩrĩ, Kwĩna itega. niĩ ndĩharamĩre matega niĩ ndithiaga kanitha tondũ niĩ nginya kũhotha ndihothaga thikũ ici. Njoke ngũrie atĩrĩrĩ, we rĩ mũndũ wa kanitha rĩ ũtabundithagia ciana mĩtugo rĩ, nĩkĩ Julius aroragia nyokabi wakwa? Atĩrĩrĩ, yani we gũtingũ ũgakorwo wĩna kamundi at least. Ũthiĩ ũnganĩrie kĩhĩ kĩu gĩaku. Oh, nĩkĩo marekaga? Nĩkĩo marekaga? Nĩkĩo marekaga Gacaru? Ndĩrarĩ hau. Atĩ macemania aramũhũrire cipu ũguo aragwa. We ndanakũgũrũ gakũhũra na cipu. Mũtu ũragwa, niĩ ndĩ mũtu wĩna tĩri, niĩ ndĩ ngari. Atĩ wĩ ngari, ingĩmenya atĩ kana wĩ ngari. Rĩu ciana nĩ cierĩ nĩma, ciana nĩ cierĩ, ithuĩ tũtirarĩ ho, we nyina niĩ ndĩ nyũkwa, tũtirarĩ ho. No wĩna mũtu maciakĩrwo. Rĩu we rĩ, no we rĩ, nĩ ũragiririe mwana ũcio gwaku gũcogothaga? Nĩ ũramũgiririe? Ndakwa atĩrĩrĩ, ũthiĩ ũmũkanie. Ti ndakwĩra. Cira ndĩraomba haha. Ti ndakwĩra, Gacaru tondũ nĩ wamenyerire gũkarakaragia mũndũ kanua. Ti ndakwĩra, wanjĩra andũ ĩ. No niĩ twarũaga mwana waku, nĩ niĩ twarũaga nake nĩgetha ũkanie. Ithuĩ tũrĩ arika. Ithuĩ tũrĩ arika nĩ tũrani ithuĩ erĩ. No ciana rĩ, ũthiĩ warĩrie mwana waku mũtumia mwega mũgima nĩ rĩrĩ. Hei kũng'imaraga. We warĩrie waku na niĩ njarĩrie wakwa. No ti kũnyinainĩria gĩthũri haha. Ndirire kũgũrũ. Nĩ mũranegenanĩria andũ gũtirĩ mũndũ ũtarigwo mũkĩnegena. What is it? Tũkũranagia rĩrĩ ciana. Mwana wa Gacaru na wakwa nĩ mararũire. Nĩwona? Na rĩu ciana ciarũa rĩ. Na rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nũ ũrabũraga ũrĩa ũngĩ? Nĩ ciana cirarũaga. Ũrenda atĩa nawe? Ũroria andũ rĩu. Ũrenda atĩa kana wakura nawe ararĩ ho? Ciana citũ nĩ irarũire. Then Rĩu mwakĩngarũrũka atĩa? Ah, we nawe thiĩ. Wathiĩ kũrĩa ũgũthiaga tigana. Ũkwendaga atĩa rĩu? Batĩrĩ. Ũkanie Julius. Ndĩroria atĩrĩrĩ, rĩu mwandũgĩria kanua mũnjũria kĩ? Ona ũkanio waku nĩwaigua? Nawe rĩ ũthiĩ kũrĩa ũgũthiaga. Thengia nĩ maku nawe nĩguo one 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 na gũtirĩ na gũtirĩ nginya ona rĩa kũinia. Ũgũcindana kũinia. We Reke inie nyone. We atĩ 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 ũkĩmwona akĩbiũria akĩbiũria na gũtirĩ. Ũgũthiaga. Kaĩ we gũtarĩ kũndũ ũgũthiaga? Ndĩrakũria atĩrĩrĩ, mwacoka kuga atĩ nĩ mũraingĩrĩria nĩkĩ? We waingĩra ndeto ciene, ũrĩikia ũrĩikia mũniũrũ ũyũ ũguo ta njogu ĩrĩa ũrerũmagwo nĩ mata. Ndĩrĩikia kwanza wacha hivyo. Mũreranaga atĩ na warigia igũrũ rĩakwa. Ũramwĩraga Warigia kũrĩa andũ tũraririe. Ũka. Ũka kuja hapa. Kuja. Ciaku ingĩario irĩkũ? Ciaku ingĩario Ciaku cingĩario irĩkũ? Ciaku cingĩario Ũrauga ndĩ na ihu ihu nĩ rĩaku. Ũgũrũkaga. Yani atumia othe wambĩtwo we no kuo ihu bũrũri mũgima. Ndĩroria atĩrĩrĩ, ndĩroria atĩrĩrĩ, ũrauga ndĩ na ihu nĩ rĩrarĩ rĩaku. Nĩ ũrarutire. Wĩna rĩo. Nĩ ũrarutire. Ndakũria atĩrĩrĩ, ũramenyaga nĩ rĩkũ nĩ we ũrekĩrĩte. Ũrorio wĩna rĩo tũgwĩkĩre. Nĩ rĩaku. Tũgwĩkĩre. Thengeria iyo ũrimũ. Haiya, haiya, nĩkĩo ũyũ, nĩkĩo ũyũ. Ũyũ rĩ atuona nawe rĩ eciragia twario ndeto ciake. Kũrĩ ũndũ ũngĩmwaragia. Rĩu koguo tũtigacerage na Gacaru. Ndigwĩka ũguo ĩ, nĩ borithi. Na reke ndĩmwĩre. Tũgũtwĩra ndwĩ. Tiga Nĩ reke ũratwĩra. ndĩmwĩre. Gũkinya na nginye na nginye rĩ. Ta mũtumia wathũkana nake mũtwe ũyũ. Atĩrĩ mũndũ nĩ bangi anyuĩte. Mũtwe thũkia, we nĩ waku. Twendeni kabisa. Ũngĩona ũyũ ndarĩ ciringi. Ũyũ ndarĩ mbeca. Ekũhara na mũgũrũki. Ĩtigua. Watũkora haha, watungithũra. Kwanyu rĩ, kwanyu na nginya ngui ĩrĩingĩraga nyũmba nĩ mĩatũkenda kũrĩ. Gacaru ndiratee na ũyũ niĩ. Ũgũrũki wanyu rĩ, nĩnyotania niĩ. Thianiai. Kamũkorwo ndũona Gacaru. Oh, we, twagira na Gacaru. Atumia nĩ mathũkio.